na umuthinde guku mwena wa Kariamu ni Karau kaunti ya Nyandarua ni kuonjerete thini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga The Investor 001 nganga wa Njoroge mbeu njithi mathithu na mbere gwituma muno guthundura maundu matiganite kuria thini wa ndata cia ukinyaniria magathundura maundu megi ukinyaniria wa kiriu uria ungihura biashara thini wa mitandao ya kiriu na njira huthu. Umuthi ndina njamba iretwo Njoroge tanie itwire ithondekete mutambo wa muthemba uriku na uria urahuthika. Bona Njoroge karibu sana uroha nigetha thengio mwana ngarana ajokia ngalo muno ndu ainoro nginya guka guku nitagwo Solomon Njoroge na njereirwo na ikuno guku nikuo giikara nikuo gwakwa na ndi muthunduri neo twitaga na githungu ndi developer innovations na ole ngire developer wa mitambo ni ndajirie gathabari ka guthondeka mitambo gatene na thaa ici ni ngithondekete systems kadhaa imwe yacio niyo itagwo Octasanctum Solutions kathondeka ERP itagwo Enterprise Resource Planning waragi uhoro wa uria we urutaga wira waku kiria uguraga ukoko kandika ati ni ndagura giki mbeca cigana ona ndagura cie cigana na ngwendia mbeca cigana na haria waiga nigetha ndugakeige kindu uragio kana gikuo kauga gitire kuo twarikia icio system cia ERPs ri tuoka tugukinya riu ino itagwo busy yangu haya tabotige okonda nyita wega ri mutambo cio wa mbere ri ni ta list ya indo iria wina cio account ya list indo iria wina cio thini wa duka okorwo ni ta murimi okorwo ni ta mundu wina duka aka list indo ciake hau thini wa system iyo kindu kiauma system ikaruta kindu kiaingira ikaingiria system ikaingiria megatara faida very good thini wa system iyo yengi no system ino yengi tuma kuria tugoka system itago busy yangu hub busy yangu hub le thuo ni mutambo wa mundu nake wina kirwenda kwenderia na tabia ndu othe ara me Kenya bamenye indo ciake iria ndagia ri agathia agekira kindu kiria giake na tugacoka tukaga kumuhingiriria tukamwira ekire namba yake ya thimu agekira namba yake ya WhatsApp na agekira kuria ararutira wira ni undu wa mundu awi haria hakuhi nake ri ni akumenya kindu kiu nikionekaga handu ariku tondu maita maingi twamenye indo ingi ciuma tauni nene ta Nairobi na Nakuru kuma hau uguo ri ni arekira nginya mbica tondu maita maingi tuga thogora ni kugura ni kuona nake ni akuhutia riu handu ukihutia no ukemba one kindu kirenda kugura so busy yangu ndamithondeka ri ikahe murimi uria munini kana mwendi uria munini ri ahote kwendia kindu giake kuri andu othe na ahote gukinyira andu aingi na agacoka akagia na tools cia kumuteithia kumenya ona biashara ino angimikuria atia tondu thogora ni toy na niyo itagwo trade kwendia na kugura ni toy na twajiri turi anini no tuoka he kindu gitagwo business intelligence ri ni ugi wa biashara nigetha biashara ino yaku ikona no gukura niyo itagwo growth na sustainability ithie ihinda inene itekugwa utiganu wa busy yangu na uria tuonaga andu magipost indo mutambo-ini wa Facebook kana mutambo wa WhatsApp hihi utiganu wa busy yangu na mitambo yo ri ni uriku utiganu wa ni riri tariu ni tureka kindu gitagwo verification verified business le na ina nginya location tondu hau ni turahutia muno ri tondu kuria mitambo iria mingi ni urakora kwina ukora muingi muno na andu ingi ni maririte na magatembeca nyingi muno no no busy yangu ri kindu kia mbere ndaba concentrate na riri mundu uyu location yake iha nigetha mundu angeigua guoya kugura kindu online ri ni kuga kaba de muthenya wa muthi to kindu kiria ndiragibatara na kina value hari ni ri rekethie nginya nduka-ini ya mundu uthie ngure iyo niyo ngurani iria nene biu gatagati wa busy yangu na yangi very good haya otugithiaga ri reke tukihoro wigi uria mundu angeingira thini wa mitandao ino kana mutambo uyu waku ureta wa busy yangu aragibatarwo ku register kana harathiete tondu kire mutambo mweru githondekete busy yangu tugathondeka undu tubacirire muruti wa biashara na murimi wothe tukauga atirire busy yangu nigetha umeingire ri tondu guthondeka website imwe na ni yaku wiki mbeca nyingi muno kwajiria 20,000 guthi na iguru na no rimiragira mwaka busy yangu tugathondeka atiriri tugite turihagie 2,000 no ni undu wa kwenda kuguciriria andu na kumabacirira kahinda-ini gaka ga biashara cina mathina maingi ri tukauga uregister na 5,000 kuma hau ni uriha mbeca cia o mweri package ya thefio ni ya shilingi 500 o mweri ukaekera product ta 50 iyo enge ya ngiri wekera product igana rimwe na hene enge ya ngiri na 5 wekera product igana rimwe ria 50 tondu ona tukiendia na thau iko na duka yaku electronics ri tindo ciothe gwikira online tondu girofu gutire mundu toyo electronic ni wendagia girofu kwenda wikire TV wikire computer kono wendagia na kindu kiria ndakiguciririe mundu na ihenya horo wigi guthundura mutambo uyu waku wa busy yangu idea ni ko yakumre niki kiwathire ogeciria nigetha uthundura mutambo uyu busy yangu ndamithundurire thutha wa kuruta mawira maingi ta riu ni ngoretwo ngiruta mawira thini wa agri business
na mangĩ maingĩ nginya manufacturing no ndoka ndarora ngona tondu thiini wa indo twitaga the 4 P's of business ni horo wa kwaria product na kindu gitagwo placement ni hari ugukinyia kindu gikinyira mundu uria pricing na nginya riu kumi market so iyo niyo packaging riu gwika ati ko market kindu giaku koguo riu ugakora ati ni twina products taru ni nona woka wangora guku tondu wewe gwa investor ari kwira yuke invest kurenia urokora njetha no ati andu ingi moyo horo wa mutambo ucio kuko nigetha tuhote andu mamenyeke na indo ciao cimenyeke indo iria marendia ri nikio ndonire busy yangu ni kuhota ku expose products iria tondu onoge manufacture kindu gia quality ya iguru na kiae kumenyeka ni muguri ndagiuka kugura na nduhota kumetha othe o mundu gwake nyumba tugekira mutambo ucio fantastic mitambo iria tuonaga ihana te orari horo wayo kana mutambo uthururite wa busy yangu ri kaingi tumionaga mabũrũri-inĩ ma thungu athungu nio mathiaga maka innovate mitambo ya muthemba ta ucio wewe mu Africa kioneki ta kiu guka na kio ri andu nimetikirite gukihimbiria tondu hihi ithuĩ tu Africans toĩ kindu kia muthemba ta ucio no kiumire kuri athungu no ogwa ugari neo ni challenge imwe kwa nene hari andu aria tukorwo tuki innovate kana tuki discover tona discover eti ati irio cio irabatara ku discover to riu gakora atiriri that is something now African drake na to ne mathiete makajia kwera makajia kumenya atiri ona ithuiri no tuhote kwijivunia indo iria twina cio guku koguo ri oko competent wathondekeirwo ni muthungu agiturehera ri tutingioka tumige hau tumitue metha ya kuigagirira cai ni tuke tumitue kindu gikuka giturutire wira gituteithie tukure tao koguo ri nani ngathie ngagira ugi uria ngahota gukorwo ngeintegrate na teams iria tukoretwo tukimenya uhoro wa information technology tugathie tukahota ku-integrate nao tukarani na wale manahota guthurura indo tene tugoka ithuĩ tukahota kwanjia ku-emulate maundu mariko kucokera maria o mareka no tugoka na ithuĩ tukamathondeka kuringa ithuĩ twi ground ithuĩ turamenya mundu uria hana niki arenda o tugithiaga ri he mundu kuritie atiriri security ya mtandao toyo ri ihana atia mwenjoria ri agepost indo ciake thiini wa mtandao ucio na akemuguria akigura ri hena guarantee ya security ya mtandao-ini uyu security iho na nene muno to tariu mutambo uyu witu ri twikirite thiini wa platform etagwo Google Cloud platform na niko very secure na igacokega atiriri tugoka tugekira nyamu twitaga EAS encryption ni atiriri wathi wathondeka account yaku we mwendia kana we muguri uria atararihio kuingira mutambo-ini ri account ile yaku yekira password ndiraingira wekira indo 8 ndiraingira mwena uria cire indo 8 iraingira ci indo 32 kana igana ria 28 igekwo encryption igekwo nyamu twitaga hashing ati ona ingethie nie mwene utiga we mwene system riu nie ndoka nie developer ona ingethie unjire password yaku ngure ndingihota gukwira no nguheire feature ya guthie kugeria kurecover password yaku tondu nie ndingihota kumenya password yaku ku account yaku nginya nie mwene ndingihota kumingira na password yaku no njoire ngoro ndina nyamu twitaga DevOps development operations le ati nie ndirahuthira part ya system ihana ta yaku ngamenya uria ndirathondeka na gakona nyamu ya gutest no yakinya mwena waku ri nie ndingihota ku access system level yaku fantastic ni tondu wa mahira tugithii na mbere kurekereria ri mundu ni wende kumenya jambe no ina ugi wothe wa guthondeka system ya andu gucamanithia muguri na mwendia thiini wa thimu-ini ri ithomeire ki ni we IT guru no kana niki undu kirakuma ta githuku huthira kiugo kiega muno na kiugo kiu kiahuthagirwo ni muthuri murata wakwa ore ondutite horo wa accounting tukirutithania wira anjiraga arenda kunduta maundu manyu magetage thuku etagwo Gicimo wa Njuguna muthuri ucio niwe watumire ngamenya horo wa accounting wega thaici accounting ni ndimiwe nginya ringi gukira andu angi mathomete to nie ni kumi practice gakonde na handu ni aheire chance njega muno ya undu ndahotire gukorwo ndahotire ku practice maundu maingi ngiga na experience ya maundu maingi kuo ni ha githomo ri hau niho andu aingi maiguaga marigwo gwathi atia to nie githomo ri ha guthoma nie ndathie ndaingira secondary ni hagire ga challenge ka mbeca na kaya challenge ka mbeca ni ndonire ha tondu hena angi me thutha ngika atia ngihera kuo ni secondary ndingiuga ndathomire to ndathomire ihinda ritangeni na makiri ya mweri no ndagicokire ngimenya atia hau tiho mwisho na he muthuri ungi murata wakwa nake unjiraga to nginya ukona maratathi tatuoni uri oreka na nginya ku ndandikitwo gundu nyandikitwo makiria maita marada na manage nginya an institution gakonde school administrator na getagio maratathi ngamera ndine maratathi makanjira no nginya turere maratathi ngamera ko ni maratathi mararuta wira ri nie ndingire handu ariku tondu maratathi ungikenegera ta muthuri augire atiriri oko ni mbeca irutaga wira ri ndirarutigire mbeca itinaruta wira
Riu ri ndĩraigua na point njega mũno nĩ tondũ wa mahinda ri nĩndĩrenda ũmĩrĩrie mwanake na mũirĩtu wĩ haha ũrakwĩrorera hihi ndagire na mweke wa gũthoma no meciria make ri nĩ mandandũku na maũndũ mangĩka no mathundũre ũndũ ta mwarĩria haha ũmwĩre kana ena ũndũ angĩka. Mũndũ wothe ureyuria kiria ngika ri maundu ni maingi tungika na ni maingi tungiteithania tarau nie njikirite nginya system ni ciakwa ta Octa Sanctum Solutions ona busy yangu ni njikirite kundu gwa guthoma tarau Octa Sanctum Solution ya thomithanagia tu andu njikirite no busy yangu ri ina maundu matatu ma guthoma. Mundu uraruta biashara ri ena modules inyanya cia guthoma uhoro wa biashara iyo ndiramita performance and transformation framework mitaratara ya kuruta wira waku gacoka ngekira mundu urenda guthoma ucio gathia gathoma nyamwiretwo learners na youth ni thiete ngamahutia nao ngamera atiri no arihe mbeca nini ukira mundu uri ungi wa kawaida to ni hindi arerera no mundu urenda gwika kaundu ri ungithie wethe kaundu na wikire meciria maku na wire Ngai aguteithie ri tondu Ngai ndambire mundu athinikage obire mundu nigetha wikurie no mugocithagie koguo ngithie one kaundu ngika wikire meciria maku na wire Ngai aguteithie ri guthire undu utangika ni maundu maingi mekitwo na andu aingi arora mabilionea ma oraigua ri aingi ungithoma horo wa gutiri kundu mundu athomire kana ringi athie college agikate akiuma akiona no njike maundu maingi handu wa gwika atia ndiraga guthoma ni gute ihinda no mundu akirora gukona situation ile hana ri kamuiro guthoma urikie ri ni uguthinika muno kwa twina maundu maingi tungika andu bata ni gwikira meciria na gwitikira kuruta wira to kuruta wira no nginya twitikire. Thank you my brother. Thank you Murori nguceno wakigwa rugano rwa mwanya muno rwa Njambe gwitwo Njoroge ni Ngarana atwira athomete nginya form 1 na araria githungu kiritu kia mitandao nguciana wa thomoro kaundu we mwanake we muiritu he kaundu njika na moko maku na meciria maku nduhingiriirio githomo ti kuga ati hari uthomete hau no ho tungihota gwiciria we muhingurire gwiciria athondekete mtandao uthondekagwo ni athungu maundu macio marahaneka guku mwena wa Kariamu ni Karau kaunti ya Nyandarua ndino ndongi mathaa makwa ni mathira ngaitwa mathime na mweke wega Ngoroge Investor 001 kana wa Njoroge